Ewo moto wawe aikare aikare haha aikare hau mukero riu ri ndenda o mudu akigire na ihinda ria kwiaria riu kata ici cicitaragia muno gicagi ri nicio cikaraga haria ukaigua riu ni ngukienda tondu ni mugiukire thiguku na ni mugugicoka maruhindi vava nyuitu urakiaria hau ii ciana ciakwa ni ndamwita na ni ngwenda ciana ciakwa muikare hau tondu ni mukiui ni ndukenaga ni kuona inyuothe mugithiite wega tigo mucoki tigo mucoki mwagitigire guku kandigiria ngari onire ndekumagara ni ngukienda gukimwita nigetha mundu akiaria uria maica makihana kuma twagitigana tukwambia na mucero mucero akiuga ni vava ni ngenete ni tondu ona mahinda macio tukoretwo tukuria Nairobi ni ngeretie na maica maitu na famili yakwa ni magithiite wega na ni ngienda gukuga tu korwo no tuhote mweri uyu to make sure twagwicia thitima mucii uyu tondu riu ngai ni agituonekaneire hau no hakorwo hega muno itangine ndiraturikire no tugure ringi au no aria mamwine ndirakwa na itangi ndutiri na mukurikana ngimurena ni twena muharati wa kuguru wa itinga nitwari na muharati wa kuguru wa itinga kienyu twokerie tukiwaga no guku kwa munio ni marandikite mwikamba turekuwira nitwikwagira muharati cio orire kwa munio no hau nitaguo macio nitukwaria macio ni mamucii ni mamucii nagatoigwe mundu gwite mwangi mwangi riu ndinikandaicia church ni vava ni ngenete na ndirĩ na maũndũ maingĩ ni ngwenda kuga ni ũrĩa tungora kuga na ũrĩa ndaugire ni ngwĩiriga rũgiri waya ni ndĩrokire nacio nĩcio icio ene ndĩracionire na ikĩngĩ nĩ twaririe na ithe wa mũthoni ũrĩa watũraga mbaũ ikĩngĩ nĩ kũrehwo by Monday nĩ gũgũkĩirigwo nĩega mũrĩ ngai akũrathime nyina mangĩ ndũkuga horo ũndũ ũkoniĩ mangĩ mwaki ngai arokũrathima na gwĩke wega karĩu tũigue mũrũ wa nyũkwa mũcerũ uyu mukuru ni vava ni gucokia ngatho ni gutuciara na guturera na nokira ni njukire na mutumia wakwa na ngai ni agiturathimite ni irathimo ici mugiturathimite nacio ni kira gitigarite no nyumba ino ndakwire ni gwikirwo ceiling na thitima iyo my sister akiuga ni igukorwo ikiharuruka by next week na twaririe na Jack wa thitima ni no nginya marifae kandere irutagira thwa thitima kugicagi twaririe na Jack wa thitima ni gutonya mucokire wikirite o mũrũ wa nyũkwa ũyũ mwagĩtigire gũkũ tondũ ndagĩciragia ũrĩa angĩgĩteithĩka rĩ ona kana agĩũke kũrĩa mũrĩ rĩ nĩagwete o kaũndũ akĩmwĩra na tũgĩikaranagia gũkũ na nĩwe wagĩcokire gwaku kũrĩa mũcerũ hau ndamwĩrĩte rangĩikara nyũmba yaku wĩna Nairobi nakorire atuĩte onakoma ũthithi waku na indo ciaku no ciagĩikara ngiuga nĩ mũrũ wa nyũkwa gũciaranĩrwo tikũri rĩu agĩikara kũrĩa gwaku nĩ akĩgwetie ũndũ ĩndĩ rĩu mũcokirĩtwo kauga nĩ vava ndakena mũno wambere nĩ tondũ wa kũhenjerie na nĩthĩtha kwari tacũki mũrango ũcio ĩte vava wanyua mĩroretwo nĩ mũgũrũ nĩngwetha kabakũri mami na nĩ mami nĩndĩrenda mami ũhingũre ngoro yaku biũ tondũ nĩ mũciĩ ũyũ nĩ ndamenirwo na nĩ thigagwo njũragio kĩ niĩ mami taikara harĩa mami riuma mwanya kauga mucoki gĩikarĩte thĩ kotangĩarita ciana ci cingĩ cianyu nĩguo ũrĩa maria no ngima nowaigua kũu ithu tikũnyita kĩ mbere yao kũu ithu tikũnyita kĩ
Ni de wa kuikona ni. Kadri wa